Matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu. Ĩ baba witũ ũrĩ matu-inĩ, baba witũ ũrĩ matu-inĩ. We ingĩkwĩra ũhoe ũguo ndĩrahoya rĩ, nĩ ũhote ũkũhoya bogotha rĩ? Ona he handũ ndĩraigua atĩ bogotha rĩ. Ĩ nĩ bogotha rĩ. Ndaigua nĩ wahoera mwanake ũyũ wena video, wera Ngai amũikũrũkĩrie mũndũ kuma matu-inĩ. Ĩni na njikagie kanyamũ gakĩmenyaga cũcũ nake wa mũhu nĩ mũhũtu. Kahari. Tondũ ona ndĩ mũciĩ no ndĩrakũririkana. Ĩ ũkamũhoyagĩra biũ nĩgetha maũndũ mothe makorwo. Ndĩrauga atĩrĩ, ingĩkaigua na mũirĩtu mũhonoku rĩ. Nĩ ũgakena. Nĩ tondũ nĩ njũĩ acio matarĩ ahonoku rĩ. Ta rĩu korwo ndirĩ mũhonoku rĩ, niĩ na gĩtanda ta kĩu ndũngĩandeheire ngũgĩ. Tondũ marĩa ingĩkĩte kũu, ndorete mĩaka 3. Ingĩrĩ mũingate. Na ti kwaga njagaga mũndũ. Rĩu ingĩkwĩra ũcio ũrĩa akũnjĩraga rĩ. Ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ndigũkwĩra nũ. Ĩ, nduka akwĩrire atĩa? Atĩ arĩtiga amenya mũrĩ ũcio harĩa ũkinyĩte. Tikikura roho ya kura nyama mbici. Ona ũngĩrwo nĩ mũkũrũ. Ĩ. Na we nĩ ũramwenda. No no mũhaka ũmwende. No airĩtu nĩ magũcambirie mũno kũu makanjĩra, "Eh, Ngũgĩ nĩ arakwenda." Nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ wandĩkwo kĩrabu? Tondũ kĩrĩa mami arĩ mũru mũno kũhũra. Ndendaga mũndũ mwaganu. Kawarĩ mwaganu? Ĩ, kũnyua tũcohi atĩ ka ndarĩ mwaganu nĩ atĩ. Na ndihithaga atĩ ndĩ mũrwaru. Rĩu mũndũ ahota kũnyona ndĩyohete ũguo rĩu ingĩaga kũmwĩra ambĩrĩrie kũnjĩrirĩria, no no mũhaka rĩu ndĩkĩmwĩre ũrĩa kũhuana. Nĩgetha nyonaga ngui ũgĩthiĩ kũrĩ we rĩ, ũgagĩthiĩ ũtarĩ na mũbira, ũgakĩrĩa thwiti yaku ũtarĩ na mũbira. Rĩu rĩ, Nĩngarĩa thwiti yakwa. Ndĩrakĩigua redio ndĩrathomithia kaimati. Atĩ kaimati? Kaimati nĩ ndũĩ? Wendaga kũhũnga mahũri tondũ ndarĩ mũtumia. Hĩndĩ ĩyo ũrona agĩka ũguo maraigua ũrĩa ndĩrauga, akoragwo ena boyfriend ĩngĩ, ĩgakorwo nĩ mũkinyaga harĩa endaga. No rĩu nĩ aramenya, hĩ, nĩ ndĩthiĩ handũ ĩ, ningwo ta mĩtĩ ĩrĩ. Bara ĩno ĩtakũmenya, no nĩ ũgakĩmenya rĩrĩa agakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ndĩnaguo. Nĩ wakĩigua. Onakorwo ti wa rika rĩaku rĩ, mũndũ nĩ kwaria maragia. Makĩaria rĩ, rĩu ũgakĩmenya nĩ ororoa, na mũtumia ndakĩrũndaga, na ndangĩkwĩra ndĩrenda, no rĩu mĩrĩ ndĩrakĩnjĩria atĩ nĩ maugaga nĩ ndĩrenda. Tondũ kwĩ mũndũ ũtoĩ kwĩyarĩrĩria rĩ. Nĩ we Ngũgĩ nĩ nyonaga nĩ ũĩ kwĩyarĩrĩria. Ona Kahari nĩ oĩ kwĩyarĩria angĩgĩkorwo nĩ akĩhotete kuona mũndũ rĩ, nĩ akahota kũmũruta taki ĩyo ĩtagwo taki nĩ anake. Atĩ kũruta andũ ĩ? Atĩ akahota kũrutwo taki nĩ anake maugaga ũguo no thikangagĩria makĩaria. Na niĩ ngetua kĩrĩa kauci. Ngetua ndirathi. Ithe ndiagĩkwĩra ũngĩona mũtumia akĩrũga. Harĩ ũrĩa onete mũkinyaga harĩa endaga, ona ũndũ njĩragwo ndĩ mwathani. Wenda kuga nĩ mũndũ wonire ũguo wa gũkinyaga harĩa wendaga. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũkwĩraga tũgeragia gũtwara kũndũ ngũrani ngũrani nĩgetha meciria maku mambie kuona maũndũ ũrĩa makoragwo mahana. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, ona ingĩ cia gũkuonia andũ maũndũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha ũkamenya maũndũ no mekwagĩra ona kwaritũha. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũnyita mbaru na njĩra ya gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment, tũgakwĩra nĩ wega. Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩ tondũ wa hau ũtũtwarĩte. Andũ aingĩ mũno makoretwo makĩwĩra nĩ mekwenda gũkorwo magĩtũngana na mũrata wao ũgwĩtwo wa Mũhu, na ithuĩ ta channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MC twĩkaga ũrĩa ũratwĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩhingia wendi waku, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamwetha na twarĩkia kũmuona twaiga tũgũthiĩ handũ hahoreru nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake tũmenye arĩ o kuo maica make marathiĩ atĩa. Ahota kuga oro kauga oro kamwe maundu mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, karibu sana. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna wa Mũhu, na mbere ya atũgeithĩtie gũkũ ũratuona twĩ kũndũ rũĩ-inĩ, kũndũ kũhoreru wega mũno. Rũĩ rũũ nĩ rũrĩkũ? Rũtukanĩte Kaihũngũ na Kayahwe, no rũrĩa rũnene nĩ Kayahwe. Nĩ Kayahwe. Maĩ maya mathiĩte mwena ũrĩkũ? Maĩ maya mathiĩte mwena wa kĩrĩa na kũu Murang'a na kũu ũguo. Mathiĩte rĩu makeitĩrĩra rũĩ rwa Maragwa. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani wakũmenyereire. Ĩĩ nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana. Ndĩna thayũ wa Jesu. Ona gĩikaro gĩtikĩrĩ na kaũru. Ona moka marĩa maroka, ya Mwathani tu ndĩrenda gũikara tu harĩa arĩ nĩgetha ihinda rĩa angĩngĩra angĩre ndĩ mũndũ mweterere kana wĩthaganagĩte, ndĩ o mũhonoku mahinda maya ma mĩaraho. Ndionete ũndũ ũngĩtũma ingĩcoka na kũu gwa caitani. Ndĩ mwamũre kũrĩ iheo kenda, iheo icio kenda nyamũrĩte location akaunti nĩkuo ĩrarĩ location ĩti Gĩtaro village nĩkuo gwitũ, nĩkuo njiarĩirwo. Na ihinda rĩrĩ rĩ njikaraga Mũcũngũca. Kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya, ngoragwo ndĩ mũtũmwo wa Ngai. Ndikĩiguĩte mathangania njugĩte Jesu nĩ Mwathani. Haya, kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya, gĩa kerĩ? Ngai nĩ arakarĩte nĩ aramaruta mahandanagĩra ithitũ akerutĩra niĩ nani akandũma wĩra ũrĩa ũkire wĩra ũtũmĩtwo nĩ mũingĩ, ngagĩcokeria ene na gĩthiri ũndũ mataramenya, tondũ ũngĩgĩcokeria indo ciaku iria ũrathĩnagia mũndũ nacio nĩ ũgũcokerio nĩ maũndũ maku, no ũgĩkene Ngũgĩ. Koguo rĩ, ũguo nĩ kuga we wĩra waku ũngĩthiĩ kũndũ kũhandĩtwo ithitũ nĩ ũgũciruta? Ti niĩ ngũruta. No Ngai nĩ erutagĩra we mwenyewe na anabii nĩ marutaga, no mbere nĩ menjagĩra magakuonia nĩkĩo gĩkĩ. No thĩna wa anabii nĩ marĩaga mbeca, no niĩ ndirĩ mbeca nyendaga ona irĩkũ kana irĩkũ, nĩ ndungataga. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũguo ndĩ mũrwaru, akorwo nĩ mũndũ ũthũkĩtie, nĩ nguonio kana nĩ gĩthitũ nĩ tĩri wakwa wa makinya oete. Nĩkĩo waiguaga mwarĩ wa maitũ akiuga njoyaga andũ tĩri wa makinya, tondũ ndakĩũĩ wĩra wa ũtungata wakwa. Okay, haya, kĩheo gĩa gatatũ. Ti gĩa gatatũ. Nĩ waithe ndũiga ihe womĩrĩtwo iheo ithatũ. Ĩĩ, gĩa gatatũ nĩ ndutaga ithitũ cia nyũmba. Ũngĩkorwo ũikĩirio gĩthitũ gĩgatũra gwaku Kĩambu nyũmba, wokonaga nĩ rũhĩa rwĩ kũu nyũmba, ũgakĩũragia rũhĩa rũrũ rĩ rwaumire nakũ? Rĩu wanjũria ngagĩkwĩra kĩu nĩ gĩthitũ, ndagĩthiĩ rĩ ũgakĩnjĩra nĩ tũthiĩ wa mũhu, ngagĩkĩruta ndĩna hinya wa kũruta ũrĩa hetwo nĩ Ngai, ngakĩrwo rĩu kũrĩa ngũgĩtwara nĩ Ngai, kana nĩ rũĩ ngũikia kana nĩ kũ ngũikia. Koguo we no ũkĩoe no gĩte. Ĩĩ, no we ndũngĩhota kuoya gĩ kũu nyũmba, tondũ gĩtũraga gĩkũnyariraga ũrĩa mwene augire akũnyarire. Toguo ũrona mĩrĩ guoko kũu agwĩte akaimba, no ko harĩ o mũndũ ũhang'ĩte akauga ũcio ũtwarĩte wa mũhuko kĩrĩa gwa kameme, nake nĩ akuona ũrĩa akuona. Nĩ wakĩigua? Rĩu rĩ, nĩ wega nĩ twakena mũno, tũtwĩrĩgaire ihinda ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ nĩ ndacokire thutha ũcio rĩ, ndiagĩthire thibitarĩ kĩrĩa wakĩheire, ngĩgĩthiĩ thibitarĩ hau ha mũndũ wĩtagwo Ĩndu, agĩkĩhe ndawa ya 500. Namo 500 rĩ, to ngĩgũra gĩa kũrĩa. Ĩĩ, na nĩ ndagũtũma kwĩ Mary tondũ ena mũcara rĩ. A grown up woman is a grown up woman, or a grown up girl is a grown up girl. Anjĩrĩire ngũnia ya makara, na tũmakara tu ndatiga ndahagĩra gatheri natuo rĩ, ndĩrahetwo nĩ mũtumia ũcio ũranjĩrire ndaririe waganu. Waganu nĩ tondũ wanjũririe hĩndĩ ĩyo twatũraga na gĩtonga rĩ, twagĩtũraga ndatũraga na gĩtonga ndĩ mũhonoku, na niĩ nĩkĩo ndakĩhiũkĩrirwo nĩ caitani ngĩkwĩra haha hatihonokaga Ngũgĩ, nĩkĩo ndakwĩrire ũguo. Rĩu rĩ, ta tũhoithie twambĩrĩrie. Ĩni. Rekei tũcokie ngatho mahinda ma hwaĩ-inĩ matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu. Ĩ Baba itũ rĩ matu-inĩ, Baba itũ rĩ matu-inĩ, o rĩngĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhingia kĩranĩro gitũ nawe Mwathani, nake Ngũgĩ agacoka akahingia kĩranĩro gitũ nake. Mũthingo matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ worutĩte wĩra ũcio Jehova, nĩkĩo ndĩracoka gũgũcokeria ngatho Jehova, ngĩcokeria kahari mwoi wa ũhoro ngatho Baba, onake Ngũgĩ nĩ ndĩramũcokeria ngatho Baba, aharũrũkire irathimo ciumanĩte na kũrĩ we Jehova. Macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra Baba, tũgĩcoka kuma rũĩ rwa Kayaho Baba, tũgĩcoka gũthiĩ na kũrĩa tũgũthiĩ Baba, ũtũtongorie na araika matume thutha Baba, mũthingo matu-inĩ ona cia hwaĩ-inĩ nĩ igũrũ rĩaku Baba, ũharũrũkirie kahari na mĩrĩ Baba na Ngũgĩ Baba, mũthingo matu-inĩ ngĩkaigua makĩraha ciama ciaku Jehova, Baba nĩ ngakwĩra nĩ wega na thengio Jehova. Ngĩcoka kũririkana mũciĩ wa Ngũgĩ MC witũ Baba, nĩwe Ngũgĩ wa Karanja Jehova, ririkana mũciĩ wake wĩ Kĩambu Baba, nĩ ndĩrawambararia moko-inĩ maku, ndaiga guoko-inĩ gwaku kũrũ, ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova, na ndacoka kuohorithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova. Konensia pepo cia ngoma yasikirimandeandu kana kaburi nĩ Jehova matini baba itumo harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli kwa Ngũgĩ Jehova na njoro ciake ithatũ na makakanga gwake Jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matini baba itumo harũkia athuri 25 arigicĩrie mũciĩ wa Ngũgĩ baba na mũtumia wake baba na ciana ciake baba harũkia nyamũ inya irĩ muoyo rigicĩrie mũciĩ ũcio Jehova harũkia araika 24 arigicĩrie mũciĩ ũcio wa Ngũgĩ baba ndacoka kũminjaminjĩria mũciĩ ũcio thakame yaku ĩrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ mũtharaba-inĩ Jehova matini baba itumo caitani ũcio ũngĩthiĩ kwananga mũciĩ wa Ngũgĩ Kiambu baba nĩwe ndacoka kũregana nake na ũregana nake thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen. Angĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri Ngai baba kana ahunjia mũciĩ wa Ngũgĩ baba Kiambu baba ihoya rĩu nĩrĩo ndarĩhũndũra rĩcokerere nĩ Jehova ngarihinga na njĩra 7 kwa 7 baba angĩkorwo harĩ ya ngoma ikĩtio nyũmba ĩyo ya Ngũgĩ baba nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcokera kũrĩ Jehova ngamĩhinga na njĩra 7 kwa 7 baba ngĩcoka gũcokeria aciari a Ngũgĩ marĩ Kiambu baba nĩ ũndũ wa gũtũciarĩra mwana mũgi baba wa kwandĩkwo gwa kameme baba na akaiguaga mateta baba ma andũ arĩa mahĩrwo nĩ nyũmba baba kana arĩa marĩ na mathĩna baba onao nĩ ndĩramarathimithia baba me mĩciĩ yao baba na a mwarĩ wa nyina na a mũrũ wa nyina baba nĩ ndĩramambararia moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũrĩa guothe magũthiĩ baba ũmatongorie na araika mamaume thutha baba kahari magĩcoka kuma rũĩ rũrũ na Ngũgĩ baba na mĩrĩ baba na mwarĩ wa tatawe baba ũmatongorie na araika mamaume thutha baba ndĩracoka kũmathikĩra ngobio na marima baba acio mangĩgera kahari na Ngũgĩ Mũrang'a ngero baba na mĩrĩ ekĩrĩa ekahurwo ngero baba ndamahenja magũrũ mao baba ngamahenja moko mao baba cio kĩao ngagĩkĩra nduma Jehova matikone Ngũgĩ kana kahari e Mũrang'a baba kana matikone mĩrĩ ekahurwo baba we makone riri waku Jehova ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba angĩkorwo Ngũgĩ na kahari na mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũhu na mĩrĩ tũrũhonge twahũrĩte na njĩra mahĩtia reke here mehia mao baba nĩ ndamahera baba nĩ ndamahera baba ndatũma kenda kenda kũrĩ mwathani Jesu bana mũtumia wa mũhĩrĩga wa Sera matũ maku matirĩ njika maitho maku matirĩ njereri a mũthingu wa matu-inĩ macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba harĩa Ngũgĩ maumagĩra kĩhingo-inĩ baba kana nĩ hingo igĩrĩ baba nĩ ndahanda mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na make na njĩra yake Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩthaiga kana ũrĩa Jehova athiĩ anange mũciĩ wa Ngũgĩ baba kana anange mũciĩ wao baba anangwo nĩ mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na make na njĩra yake Jehova ũngĩhingĩria ũguo tiguo watha ndĩragwatha Jehova nĩ ngũkũra nĩ wega baba kana nĩ ngakũra nĩ wega na nĩ ngacokia ngatho Jehova macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba reke ihinda rĩa Ngũgĩ athiĩ toro baba na kahari baba na mĩrĩ baba ũmaheage toro wa kũigana nginya rũcinĩ kĩroko Jehova macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba hangĩkorwo harĩ arogi manathirũka mũciĩ wa Ngũgĩ baba kana mathirũka mũciĩ wa Ngũgĩ baba harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na make na njĩra yake Jehova wasai wote baba soma soma te baba kata kata yote baba wasai wote baba soma soma te baba kata kata yote baba mũthingu wa matu-inĩ ona arĩa marĩ South Africa baba kana Rũraya baba kana Kiambu baba arĩa mandũmĩire kĩndũ baba mũthingu wa matu-inĩ macokerie kĩndũ na kĩngĩ baba nĩ ndĩracoka onao kũmacokeria ngatho marĩ harĩa marĩ baba reke maigue ngatho ciakwa baba nĩ tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩ na kĩngĩhota kũmahe baba no ndĩmaheire mahoya baba maharũkĩre irathimo ciumanĩte na kũrĩ we Jehova ndũkanareke mĩciĩ yao onao makanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba ndũkanareke makanaga mbeca mĩhuko-inĩ yao Jehova ndĩracoka mũhuko ũcio wa Ngũgĩ ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtũma baba mbeca ici cia Ngũgĩ itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtũma baba mbeca ici cia kahari itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtũma baba mũhuko ũcio wa kahari ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtũma baba ngĩcoka kũririkana mũciĩ wa kahari mwanake witũ baba mũthingu wa matu-inĩ ekĩrire baba harũrũkĩria kahari mũirĩtu mũhonoku aumanĩte na kũrĩ we Jehova ingĩkaigua agũrĩte mũirĩtu mũhonoku baba nĩngakũra nĩ wega na thengio Jehova nĩngagũcokeria ngatho baba cũthĩria mũcayo wa mũciari baba ngĩcaya ngĩetha mũirĩtu wa kũhikio nĩ kahari baba aumanĩte na kũrĩ baba tũtikwenda wa mwĩrĩ na thakame baba ndĩrenda ũrĩa aumanĩte na kũrĩ baba ingĩkaigua kahari e Mũrang'a baba kana ekĩrire baba akĩraha ciama ciaku baba atĩ nĩetĩirio mũirĩtu mũhonoku baba nĩ mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũhu baba wa gĩtaro baba baba nĩngakũra nĩ wega na thengio Jehova ngĩcoka kwambararia nyũmba yake kĩrure baba nĩ ndĩramĩambararia moko-inĩ maku ndamĩiga guoko-inĩ gwaku korwo nĩ ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa nyũmba yake baba na nĩ ndacoka kuohorithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa wa nyũmba yake Baba Cornelius Apeko Ciangoma Ndasikiri Mndĩari Mwakana Kaburi nĩ Jehova Matũrĩ Baba ikinwo gũtũmĩni gĩcoka kwambararia ona aciari ake Baba moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku korwo onao nĩ ndĩramacokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa gũthomithia Kahari Baba agacoka kũgĩa na ũgĩ wa kuoyaga ũhoro wa andũ arĩa mena mathĩna Baba onao nĩ ndĩramacokeria ngatho me harĩa marĩ Baba maigue nĩ maracokerio ngatho nĩ mũtũmwo waku Gideon wa Jehova nĩgetha onao makorwo magĩkena Baba macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra Baba harũkia araika 24 marigicĩrie nyũmba ya Kahari Baba harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie nyũmba ya Kahari Baba hangĩkorwo haraini ya ngoma ikĩtio nyũmba ya Kahari Baba nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na Ngai Jehova ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja Baba hangĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri Ngai Baba kana hinya kana nabii Baba na ndacoka kũrĩhũndũra ngaicoka na kũyumĩte Jehova ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja Baba mũthingu wa matu-inĩ macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra Baba ingĩkaigua Ngũgĩ angũrĩre mũtũngi wa ngaci Baba na macuka akandehere o rĩngĩ Baba Baba nĩ ngakũra nĩwaga rĩngĩ Jehova ingĩkaigua andĩhĩire nyũmba mbeca ciathira iria andĩhĩire Baba nginya ihinda rĩa ngauma kwa mbeũ Baba Baba nĩ ngakũra nĩwaga rĩngĩ Jehova macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova gwĩciria nĩ kũmamũkĩra Baba ona arĩa maranjiguĩra maraigua makaya makwa Baba onao nĩ ndĩramarathimithia mahinda ma hwaĩ-inĩ Jehova ndamatiganĩria moko-inĩ maku hamwe na Kahari moko-inĩ maku na aciari ake moko-inĩ maku na mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo hau maumagĩra kĩhingo-inĩ Baba nĩndahanda mũraika Mikaeli na njora ciake mwaka na njora ke Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩthaiga kana na Jehova athiĩ anange mũciĩ ũcio wa Kahari Baba anangwo nĩ mũraika Mikaeli na njora ciake ithatũ mwaka na njora ke Jehova ngĩhingĩrigwo ũgocina ngumo ciaku cioho ciothe ingĩkorwo ciohetwo nyũmba ya Kahari Baba harũkia mũraika Mikaeli na njora ciake ithatũ mwaka na njora ke Jehova kifungo yote Baba soma soma yote Baba katakata yote Baba kifungo yote Baba soma soma yote Baba katakata yote Baba angĩkorwo harĩ arogi manathiũrũka mũciĩ ũcio wa Kahari Baba kana mathiũrũrũkaga Baba harũkia mũraika Mikaeli na ciake ithatũ mwaka na njora ke Jehova Wasai wote Baba soma soma yote Baba katakata yote Baba wasai wote Baba soma soma yote Baba katakata yote Baba ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ Baba ndagwĩtia mũraika Jibiraeli thĩinĩ wa Kĩambu kwa Ngũgĩ wa Karanja Baba na gwa Kahari kwao mũciĩ ndagwĩtia mũraika Jibiraeli twetiganĩria moko-inĩ maku twĩka rũĩ rwa Kayaho tweiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na nda Jesu Kristo mwathani witũ amen. Amen. Thank you. Kwĩna andũ maigaga nĩ ũhoithagia mahoya maraihu nĩ kwĩrwo wĩragwo igũrũ kana nĩ atĩa? Rĩu kũringana na mahoya ũrĩa mahuana rĩ no mũhaka ũkahoya tondũ ũtarĩ na kĩheo kĩa mahoya rĩ no ũkĩhote kũhoya? Aca. Basi we ingĩkwĩra ũhoya ũguo ndĩrahoya rĩ no ũhote ũkũhoya bogotha rĩ? Ona he handũ ndĩraigua atĩ bogotha rĩ? Ĩ nĩ bogotha rĩ. Ona he handũ ndĩraigua ũkiuga atĩrĩrĩ choma choma yote choma choma yote ũguo nĩ kuga atĩ arogi othe macinwo onakorwo nĩ niĩ ũguo mĩrĩ au ekire atĩ warogi wa chomwa chomwe ũguo mĩrĩ witũ augire ndĩ mũrogi rĩ ona niĩ arĩa marahoya rĩ marauga ndĩrĩ ũmwe wa mũhũ nake acinwo nĩ kĩ nĩ mũraika Mikaeli. So Mikaeli nĩ Mikaeli ana rĩu arĩ o harĩa ũcio ndimũtigĩte nĩ wakĩigua rĩu kĩrire atĩrĩrĩ you know ndaigua ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ he mũhuko ũtambũrangĩtwo nĩ ngoma wa Kahari nĩ mbeca ciaku kana cia Ngũgĩ rĩu no mũhaka ngagũtarĩria ũndũ ũrĩa ũra understand. Rĩu no ũnyitage mbeca ũguo we nĩ wecirire no ngũre kĩrĩa akorwo nĩ mũgũnda ta ĩka 10 rĩu mbeca icio tondũ nĩ wathũkirio rĩ ũcio nĩwe caitani rĩ rĩu mbeca icio ũrĩnyitaga hĩ igakwĩra reke nyambe nginye Mombatha reke nyambe nginye ona harĩa hangeria mũno rĩ ndaigua nĩwahoera mwanake ũyũ wena video wera Ngai amũikũrũkĩrie mũndũ kuma matu-inĩ. Ĩni na njikagie kanyamũ gakĩmenyaga cũcũ nake wa mũhu nĩ mũhũtu Kahari tondũ ona ndĩ mũciĩ no ndĩrakũririkana. Ĩ ũkamũhoyagĩra biũ nĩgetha maũndũ mothe makorwo ndĩrauga atĩrĩ ingĩkaigua na mũirĩtu mũhonoku rĩ nĩ ũgakena tondũ nĩ njũĩ acio matarĩ ahonoku rĩ ta rĩu korwo ndirĩ mũhonoku rĩ niĩ na gĩtanda ta kĩu ndũngĩandeheire Ngũgĩ tondũ marĩa ingĩkĩte kũu ndorete mĩaka 3 ingĩrĩ mũingate na ti kwaga njagaga mũndũ rĩu ingĩkwĩra ũcio ũrĩa akũnjĩraga rĩ ũrĩkũ ũrĩkũ ndigũkwĩra nũ akwĩrire atĩa atĩ arĩtiga amenya mũrĩ ũcio harĩa ũkinyĩte nĩ thimũ akũhũrĩire? Ĩ niĩ ndamũhũrĩra ngĩenda kũmenya ũcio akũhũrĩra thimũ ũcio wandũmĩire 200 ndenda kũmenya who is that. Agĩkwĩra atĩa? Gatha rĩu mũthĩ tũkwaragia nake akũhũrĩra akwĩra atĩa? Nĩ wa marago akwĩra atĩa? Atĩ nĩ warikana kĩmotho wakwa. He ti thoni magire kaĩ arũme matarĩ thoni Hĩ, ũragĩconoka nĩkĩ na nĩ kwenda ũrenda? Kĩkura mbici ya kura nyama kĩrĩa kĩragwo kĩ ngũgĩtanjĩra. Ti kĩkura roho ya kura nyama mbici. Ona ũngĩrwo nĩ mũkũrũ na we nĩ ũramwenda, no no mũhaka ũmwende, ũhĩtũke othe tondũ wĩrĩtwo nĩ Ngai ũcio nĩwe kana nĩ wa mũhu ũrenda. Ũgatururio, ũkerwo aca, tigana na airĩtu ũcio no Nowe. No airĩtu nĩ magũcambirie mũno kũmakanjĩra, "Eh, Ngũgĩ nĩ arakwenda." Atĩ airĩtu moigaga atĩa? Atĩ ndĩrakwenda? Ndiraingĩ atĩ twathekaga ũguo nĩkĩ? Rĩu tũtigũkena rĩu. Rĩu tokorwo makĩenda tũtigagĩkene. Rĩu rĩ, we kũringana na ũrĩa wona andũ we andũ rĩu matingagĩra maica ma andũ mũno. Nĩ waiguaga mũthuri wakoragwo haha wa ngũrĩ wetagwo Kĩrĩma Thahu, arĩagĩra mũgambo mũkarange, tondũ rĩu aria wega rĩ, agathimwo thuti nĩ ũrĩa nĩ matiba. Rĩu koragwo agĩũkire Ngai kwĩraga atĩrĩrĩ, ndauga piũ ũyũ nĩ wa baba nda mwarĩ wa maitũ, nĩ ũngĩagĩkenire? Aca, ndingĩkena. By the way, ona tũtingĩũkaga gũkũrora. Kairĩtu gathĩka gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ marĩikaraga magagũthumbũra magakwĩra tũrenda cũcũ wa mũhu. Ona rĩu akĩrĩ o mathumbũrĩte makanjia nĩ marakwenda. Atĩ nĩ mareka atĩ rĩu ngũgĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ wa ma ĩ, na ũhoro wa maheni nĩ wa maheni. Rĩu mũtumia ta niĩ rĩ, gĩtanda nĩ wakĩrehire rĩ, gũtirĩ nginya gatĩ rĩ kangĩikarĩrwo rĩ. Rĩu onako no kangasi kau rĩ, mũndũ no akĩendaga gĩake akameko kau kĩrĩa already nĩ ndakĩgũrire kĩrĩa gathitobu ĩ. Maguta mena goro mũno. Akorwo nĩ makara, kamũkebe kau gatiranina kiumia matathirĩte. Aya, ũrenda ũka ngasi tu? Ĩ, atĩ kangasi tu. Wendaga ngwĩre atĩ nĩwe ndĩrenda nĩgetha ũkene? Ndĩrokũria. Ĩ, ũkwenda andũ ĩ? Atĩ ngwenda andũ? Niĩ no kĩngũragĩra kangasi rĩ, acio marakũria kĩrĩa ingĩenda rĩ, mero wa mũhu arenda we magũteithĩrĩrie, magũtũmĩre kanyamũ, na makandũmĩra kanyamũ, nĩgetha ũgerie juicini. Angĩkorwo andũ ta Kĩengei nĩ magũragĩra mũndũ kĩea rĩ, na mũndũ agathama kwao rĩ, niĩ ndikwenda nyũmba ya gũthambagia ene ta ĩyo ya mbeũ. Korwo no ũhote kũngũrĩra kĩea na ũnjakĩre kanyũmba rĩ, niĩ ndikuga kamaturubarĩ ta kĩrĩa ta bara ĩyo. Bara ĩrĩkũ? Ĩ kamũthuri kau gake ti kĩnyua. Niĩ gũkĩrĩ hĩndĩ ndacokanirie mbeca cia rori igĩrĩ cia mahiga, Ngũgĩ. Rĩu nĩkĩo wonaga I'm a proud woman. Kawagĩkena atĩa? Eh? Ũkwenda gakĩ ka nyũmba? Atĩ gakĩ? Tĩ bara ĩyo? Ĩyo nĩ bara. Tondũ niĩ mũndũ wĩna mbeca tawe Ngũgĩ rĩ, niĩ no ngũre ũnjakĩre kanyũmba ka matubarĩ ikaba ndĩyakĩire. We mũthuri ũcio wamwonirie ahana atĩa? Au, ĩ niĩ ũrona huana atĩa? Eh, we ndũragĩcinda ngũcindani. Hakuhĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ manyanga wĩnayo. Ithe ti kĩongoria, reke nyambe ngecokanĩrie, nĩgetha rĩu wona makĩona mbica makona yes. Makona ĩyo nĩ ĩyo. Nake Ngũgĩ nĩ ageretie ĩgũkĩrũnga cũcũ, tondũ rĩu noguo marĩkiugaga hĩ. Ĩ nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa rwa tene. Tũrutanĩtie kũraihu ndi. Tũrutanĩtie ithe tondũ ndĩrakĩheithia gĩtĩo. Ĩni. Rĩu ũmwe aranjĩrire nĩ aracokia ngatho, na ngũhe gĩtĩo, na ngũcokagĩrie ngatho nĩ ũndũ kĩrĩa South Africa rĩ, America rĩ, njũĩkaine nĩ ũndũ waku. Na nĩ ndĩramera atĩrĩ, mwanake ũcio nako ndimũciarĩte rĩ, he is my son. Waigua rĩu ndĩrorio mũrĩngĩti ũcio wandehera atĩ ndĩrendia, atĩ ndamera nĩ kĩhĩ gĩakwa kĩandehere. Ingĩakiuga atĩa kahari? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa Ngũgĩ ngiuga kahari? Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, kĩhĩ kĩa mũndũ to kĩrĩa mũndũ aciarĩte. Ta njĩra rĩu, tondũ kĩmũtho wakwa anjĩraga nĩ ndĩmũcambagia rĩ, na rĩu wona wathiĩ rĩ, contract ĩrĩa ndakũhe rĩ, ũmwethe na kameme, uge kĩmotho mamiguo nĩ arakũbatara, tondũ ena rendio. Angĩkorwo akũhũrĩra thimũ Kĩrĩa arerwo wĩ mũtenja nĩ arakũbatara ũmũhũrĩre thimũ mwarie nake, ũmwĩre kana tiwe wagũciarire. Ĩĩ, nĩgetha amenye nĩ atĩa kana tiguo Ngũgĩ? Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Rĩu niĩ na gastory, ena gastory waheaga na nĩ nyendaga gũhe gastory kau ka rĩrĩ. Rĩrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa kĩrabu. Wandĩkĩtwo wĩra wa kĩrabu mwaka ũrĩkũ? 1977. 1977. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo kĩrabu kũ? Kĩrabu gĩtagwo Mĩhehu. Nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ wandĩkwo kĩrabu? Tondũ kĩrĩa mami arĩ mũru mũno kũhũra. Ndendaga mũndũ mwaganu. Kawarĩ mwaganu? Ĩĩ, kũnyua tũcohi atĩ ka ndarĩ mwaganu nĩ atĩ. Nĩwanyua tũcohi? Hĩndĩ ĩyo wetĩkĩrio warie na anake, ũngĩagĩire ihu, no mũhaka uge ihu rĩu kũrĩa riumĩte. Rĩu githĩ ti gũkĩhĩtwo ndĩrahĩtwo? Ngĩgĩtua mĩkwa. Rĩu ndagĩtua mĩkwa rĩ, nĩguo ndagĩthire Maragwa. Ndagĩthiĩ Maragwa rĩ, nĩ ndakĩonire wĩra mbaa ĩtagwo Mĩhehu. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũirĩtu mũnini mũno, ndarĩ mũthaka mũno hĩndĩ ĩyo. Warĩ minji minji? Nĩ ndahekaga ũhoro hĩndĩ ĩyo. Ciretwo mori. Nĩ ndahekaga ũhoro hĩndĩ ĩyo. O person ĩrĩa ndenda gũthiĩ nayo nĩyo ndathiaga nayo. Na kũu kwarĩ watho. No toguo ndĩna kĩremba. Ingĩona ũngĩingĩra nyũmba yaku ũguo, Ngũgĩ. We ndũrorio. No nginya mangĩcina gĩkĩ. Koguo rĩu ona mũndũ gũtinda akĩnjunga no wĩra tũhũ. Ũrenda kuga andũ arĩa othe makoragwo na iremba makoragwo marĩ andũ ega? Matikoragwo marĩ ega tondũ nĩ itua rĩa mũndũ, na niĩ hau nginyĩte rĩ, nĩ ndagĩtigire kuona monthly period. Ngacoka ngona maũndũ maingĩ mũno ma kũhahũrwo. Ngai akahonokia ikuũ-inĩ nyingĩ. Rĩu koguo nyonaga ingĩingĩria mũndũ onakorwo nĩ nyũmba ĩyo rĩ, ngona ta gũkanine. Arabu rĩ, hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra wa kĩrabu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ airĩtu a kĩrabu makoragwo makĩgerera? Kĩrĩa nĩ mathiaga makoya medical, na matiĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ short time. Short time? Nĩ kuga atĩa? Ĩgũkoma na mũndũ rita rĩmwe nĩ atĩa nawe Ngũgĩ ũranjĩra? Metĩkĩrĩtio atĩa? Metĩkĩrĩtio wahinga wĩra, wainũka, mũndũ agweterere, wona agweterera rĩ, aigua ndagũgweterera rĩ, nginya mũrĩhinga wĩra, ũngĩmenya nĩ wathiĩ short time nĩ ũkũbutwo. We nĩ ũthiaga short time? Short time nĩ ndũĩ kahari. Short time nĩ ndũĩ. Ĩ na gĩkorwo gũthiĩ rita rĩmwe nĩ kĩ Ngũgĩ ũranjohithia nyeki. Haya. Aha. Nĩwakĩigua ĩ? Rĩu kũu mũndũ akoragwo e watho-inĩ. Mbaa ciarĩ ithatũ, Niũ Maragwa, Mwĩreri, rĩu kũu nĩ twahũragwo Kũu mũikaraga maica mahana atĩa rĩu kũu ũguo? Maica kũu? Mũndunda ũrĩa wĩ kũu inanda nĩ, rĩu ũranjĩra atĩa? Wona njikarĩte haha mũcũngũca? Itarĩ raha ndĩrenda. Nĩ raha ĩrĩa ndĩrenda. Mwarĩaga raha kũu? Ndũrakĩrĩa raha nĩkĩ? Kaĩ kũu ũtathiĩte ũkĩrĩ mwĩyathi? Ona rĩu ngoragwo ndĩ mwĩyathi tondũ ndikĩrĩ na husband. No wende husband? Yake ya kũndwara kũ? Ndĩ mũkũrũ. Ndĩrakĩonire mũndũ na mĩaka 77 nĩ angaĩte akĩhika. Ndingĩbatara husband tondũ nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru. Na ndihithaga atĩ ndĩ mũrwaru. Rĩu mũndũ ahota kũnyona ndĩyohete ũguo rĩu ingĩaga kũmwĩra ambĩrĩrie kũnjĩrirĩria, no mũhaka rĩu ndĩkĩmwĩre ũrĩa kũhuana. Na andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa arwaru Ngũgĩ, nĩ wakĩigua? Na mũcema kweli nĩ cindano. Wona wathecwo cindano, ĩthiĩ ĩigĩrwo gĩthimi-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũmenya kana wĩ sober, nĩgetha nyina ya ngui ũgĩthiĩ kũrĩ we rĩ, ũgagĩthiĩ ũtarĩ na mũbira, ũgakĩrĩa thwiti yaku ũtarĩ na mũbira. Rĩu rĩ. Tĩngarĩa thwiti yakwa. Ndĩrakĩigua redio ndĩrathomithia kaimati. Atĩ kaimati? Kaimati nĩ ndũĩ? Ti ũcio ũkĩrĩ hau redio-inĩ. Kaima, ũraiguire atĩa? Akorwo nĩ arakĩrega gũgĩkũnengera ndĩragĩtwo nĩ mũtumia kaimati, ũgakĩmũhe ũhoro ũrĩa ũrakarĩte. Ĩni mũtirakĩheana ũhoro ũrĩa marakĩmũherithia. Nĩ wakĩigua ĩ? Rĩu nĩ itua rĩrĩa mũndũ angĩtua. Ũngĩ advise atumia acio maraherithia athuri atĩa? Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo araherithia mũthuri rĩ, we nĩ gũkũheana akũheana, na nĩ gũkũrekereria akũrekereria. Tondũ rĩu ũrahũnga mahũri tondũ nĩ nyumagarĩte, na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Ona we hĩndĩ ĩyo wendagia kĩrabu wakĩonaga athuri acio kũu? Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtaragĩthura kana nĩ mwanake kana nĩ mũthuri. Ĩhĩ, ona anake acio waiguaga weragwo atĩ mokaga gwitũ rĩ, niĩ thaa ĩmwe ũtangĩakĩnyonire nja. Nĩ marare magĩthiũrũrũka makĩmũrĩka na matoci, na ndarega kũhingũra mũrango wanaigwo thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ augĩte whatever will be, whatever will come. Wende kana ndwende. Aho nĩ wende kana ndwende. Ĩĩ, nĩ ndĩrakĩmenya, ndĩrakwĩra. Ĩĩ. Ũreciria mũndũ no arie gĩthũngũ ataramenya? Eh. Niĩ ndakũrĩa nginyĩte standard 4 na ngĩkwĩra ndĩna ũgĩ wa mũciarĩre. Na ũkĩnjĩra small English is very important. Kĩrĩa ĩĩ ni nawe ũkĩnjĩra atĩ andũ mauga wanjĩre nĩ good, ti important, is good. It can help you or help me. Ũngĩũria atĩrĩrĩ, are you together with you, this woman? This woman is see her, your mother. Na nĩ njugaga atĩ wanjĩta ngui rĩu hĩndĩ ĩyo ndiagĩgũcambithia, no mũhaka ũkaria gĩthũngũ kĩrĩa No nginya ũkaria gathũngũ karĩa kega. Karĩa ũramenya nĩ important. Nĩguo rĩu atumia ũrama advice atĩa aya maraikia athuri na nja makamũikia makaga Rĩu kũkĩmweka niĩ imati? Niĩ tondũ ndakĩrĩ mũtumia rĩ, no njugire atĩrĩrĩ, rĩu akorwo mũndũ nĩ atuire itua itheru rĩ, atĩ nĩ waku ngũgĩ rĩ, ndagĩrĩirwo kĩrĩa gũgũkinyĩra mburĩki, atĩ gũgũkinyĩra kĩ? Mburĩki. Agĩrĩirwo wamwĩra ũrĩa ũramwĩra rĩ, nĩ niĩ ndĩ mĩaka 13 nyũmba, ona rĩrĩa ũraigua ngĩkũhe ũhoro ũcio, ona niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrĩa ndekaga wana ta ũcio. Nderwo nĩ maina ndĩrenda ona ngamwĩra he riganĩrwo, ũrariganĩrwo nĩ nyondo cia nyũkwa. Akanjĩra nĩ ũrona thĩ, ngamwĩra hĩ karĩ rũciũ. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu niĩ ndakĩoya ngondoro ngagĩkoma thĩ. Irumi rĩrĩa rĩkũgwa kũ gũtirĩ gĩtagwĩtano kĩ igũrũ gĩ thĩ nginya ngui. No niĩ ndirĩ na wĩra wake wa gĩko. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo araka atĩ wendaga kũhũnga mahũri tondũ ndarĩ mũtumia. Hĩndĩ ĩyo ũrona agĩka ũguo maraigua ũrĩa ndĩrauga, akoragwo ena boyfriend ĩngĩ, ĩgakorwo nĩ mũkinyaga harĩa endaga. Akorwo ena girlfriend ĩngĩ. Boyfriend ĩngĩ. Ũ, mũtumia. Ũcio, ĩni. Ona akĩrũga na kĩongo. Koguo atumia nĩ wona mũtumia akĩng'athang'athia ũguo no nĩ kũrĩ na ũhote. Ĩĩ, ĩni, angĩkorwo ndaragĩthiĩ handũ rĩ. Rĩu githĩ to mũhaka agakorwo na tamaa ĩyo. No rĩu nĩ aramenya he nĩ ndĩthiĩ handũ ĩ ningwo ta mĩtĩ ĩrĩ bara ĩno ĩtakũmenya, no nĩ ũgakĩmenya rĩrĩa agakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ndĩ naguo, nĩ wakĩigua na ndũgakĩmeraga atĩ nĩ niĩ kĩrĩa ngũcanũrĩte ĩ. Nĩ we no we ũraria kũringana na maũndũ marĩa ũhetũkĩire. Ona kwĩna rĩu ena wa atumia ũkũmatara atĩa, ũkũma advice atĩa tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ hau? Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ arenda biũ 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 ũrĩa mwendanire na mũgeka ũhiki rĩ, na mũgakorwo nake rĩ, nĩ mũndũ angĩthiĩ nduka-inĩ aigagĩrwo rũrigi nguo nĩ kĩrĩa nĩ bundi akauga ngwenda ĩkinye hau. Angĩkorwo nĩ mwagĩthimanire nguo igĩkorwo nguo ĩyo nĩ ĩramũigana na nĩ ĩrakũigana rĩ, kĩrĩa kĩracoka kĩratũma acoke kũrehe ignorance, nĩkĩ kĩratũma nyina ngũi arehe ignorance? Nĩ yake ignorance. Hau nĩ kũhĩtia. Rĩu koguo rĩu nĩ akũhe bathi, ende kana ndende, tondũ rĩu mũndũrũme ndangĩhota gũkirĩrĩria ta mũtumia. Arũme maregaga gũkirĩrĩria nĩkĩ? Tondũ mombĩtwo ũguo. Tondũ ũndũ ũcio ũngĩmũnyita, kana nĩ cũe, angĩcemania nake amwĩre ciathire ciagaragari, githĩ ndaiguire gathuri kau gatwĩrire nĩ ti Kenya nĩ karĩpĩte, nao gakeraga gatige maũndũ macio, nĩ karĩpĩte mũtumia na gakĩora na gatiamenyekire. No hatirĩ bata wa gũkĩrĩpa mũndũ. Onakorwo ti wa rika rĩaku rĩ, mũndũ nĩ kwaria maragia, makĩaria rĩ, rĩu ũgakĩmenya nĩ ororoa, na mũtumia ndakĩrũndaga, na ndangĩkwĩra ndĩrenda, no rĩu mĩrĩ ndĩrakĩnjĩria atĩ nĩ maugaga nĩ ndĩrenda. Atĩ mũtumia nderũndaga ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ kuga atĩa? Wona mũngĩthiĩ ũrĩrĩ no agũkũgia. Na ũgakĩmũragia atĩrĩrĩ, tondũ ũrakĩngia rĩ, githĩ ndũkĩũĩ kĩrĩa ũgĩrire gũkũ gwakwa? Nĩkĩ nyina akĩmũthoreka wana? Ona akorwo mũtumia mũkũrũ, niĩ ndiũĩ ndũrĩ mũtumia mũkũrũ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwaria mũreka. Mũraria. Handũ hau nĩ hagĩire cira kuma tene. Cira ũcio oimire nakũ? Umĩte kwĩ Ngai tondũ Atĩ umĩte kwĩ Ngai? Kwĩ Ngai tondũ rĩrĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũtoĩ kwĩyarĩrĩria rĩ. Nĩ we Ngũgĩ nĩ nyonaga nĩ ũĩ kwĩyarĩrĩria. Ona Kahari nĩ oĩ kwĩyarĩrĩria, angĩgĩkorwo nĩ akĩhotete kuona mũndũ rĩ, nĩ akahota kũmũruta taki ĩyo ĩtagwo taki nĩ anake. Atĩ kũruta andũ ĩ? Atĩ akahota kũrutwo taki nĩ anake maugaga ũguo, no thikangagĩria makĩaria. Na niĩ ngetua kĩrĩa kauci. Ngetua ndirathi. Kũmũruta taki nĩ kuga atĩa? Yeah. We ona nĩ waraheana ũhoro, we ona tondũ andũ maigaga nĩ ngũragia ici, we nĩ waratũhe ũhoro. No nake kahari ti mbongorara. Niĩ nĩ wonaga ta ndĩ njerere. Aca. Nĩkĩ na ndakĩagire mũthuri nĩkĩ Ngũgĩ? We wagire mũthuri nĩkĩ? Hihi nĩ gũkũria ndagire mũthuri nĩkĩ? Ndũgĩtwĩre. Kũrĩ aka makoragwo me mang'aa. Kũrĩ aka mahũraga athuri ao. Na kũrĩ aka matahekaga ũhoro. We tondũ rĩu niĩ kũu nĩ ndĩrakĩrĩmagĩra mũgũnda ũcio wothe wonire rĩ. Na ngeyethera rĩ. Na ndaikarire mĩaka 13 rĩ. Ithe ndiagĩkwĩra ũngĩona mũtumia akĩrũga. Harĩ ũrĩa onete mũkinyaga harĩa endaga ona ũndũ njĩragwo ndĩ mwana. Wenda kuga nĩ mũndũ wonire ũgo wa gũkinyaga harĩa wendaga. Ũkwenda gũtinda ũgĩthekia. Mbũri ya rwanio no ĩkuaga na rwanio. Na ti kwenda. Ũmũthĩ thekete. Nĩ mũndũ augĩte atĩ nĩ arĩũka kũmenya mũrĩ ũcio harĩa ũkinyĩte. Kaĩ mũndũ ũcio atarĩ na handabu, arera mũtumia mũkũrũ ũguo? Ĩĩ, ndarĩ na, ena handabu. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, anake rĩu ti handabu makoragwo magĩte. Nĩ maramenya ũrĩa mareka. Marenda rĩrĩ, atumia arĩa rĩ, akũrũ nĩ rĩu manyona kamwĩrĩ. Monaga ta ndĩ majanga. Mendaga kũmenya atumia arĩa akũrũ rĩ, acio mangimaraga rĩ, ũrĩa makoragwo mahuana. Tondũ rĩu nĩ magĩthiĩte na ya kĩrĩu, nĩ wakĩigua? Nĩ ũkũmakania? Ndĩmakanie kĩndũ, reke mathiĩ na mbere. Ũkwenda ndĩkĩmakanie atĩa? Aca. Matige mĩtugo ĩyo mĩũru? Ya kĩ? Ya kũgia atumia arĩa angĩ? Ĩĩ. Atara ũru no kũnyita mũndũ kĩa hinya. No mũngĩkĩaria mũiguithanie rĩ, thĩna wĩha. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩa hinya. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩmaregaga rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũrakĩnyita kĩa hinya kana akahũrĩra mũrango kũu njikaraga. No hena hĩndĩ wanjĩte hena mũkũrinũ wakũragia nĩ atĩa? Ũrĩkũ? Mũkũrinũ wokĩte gwaku? Aca, gũtirĩ mũkũrinũ, nĩ tũmwana tũrĩa twokĩte twa kĩrĩa-inĩ. Rĩu ũcio arehete mwanake ũngĩ. Rĩu marakĩnyona mbica-inĩ. Ta rĩu manyona mbica-inĩ ũguo rĩ, makona ta ndĩ mũirĩtu. Andũ nĩ makũhũragĩra thimũ kuma twaheana namba yaku? Aca, matihũragĩra thimũ. Githĩ ndiakũrĩa ũcio nĩ niĩ ngũmũhũrĩire. Rĩu ndũnatũrĩkĩrĩria kũrĩa, rĩu kũrĩa maica ma kĩrabu makorwo mahana atĩa? Maica kũu ma kĩrabu, mũndũ akoragwo magego-inĩ ma hĩti tondũ rĩu mwana waku angĩkorwo andĩkĩtwo kĩrabu, ũmenyage rĩu no oke athecwo na kahiũ kana aringwo na cuba aninwo. Rĩu mami nĩ aiguaga ena thĩna mũingĩ mũno, na nĩ ahotire kũhang'a nginya agĩtigĩra nĩ anjokia mũciĩ. Rĩu ndagĩcoka mũciĩ, nĩguo ndacokire ngĩgĩka atĩ ngĩona mũthuri. Nĩ kwĩna mathĩna wageraga kũu ta kũhũrwo, gũtunywo mbeca? Ũhũrwo ũrangĩrĩtwo nĩ ene mba. Na kũnyitwo kĩa hinya. Ĩĩ, kũu wĩ mũrangĩre nĩ ene mba. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra. No mũtumia ũmwe warĩ mũcumarĩ wokire akĩngia, ngĩmũringa na cuba. Na njohi? Ĩĩ, nĩ aragĩthumbũra ndĩ wĩra-inĩ wakwa. Akĩnjĩra atĩ nĩ ndĩramũtunya mũthuri, etagwo Adija. Kawa mũtunya mũthuri? Ndamũtunya mũthuri na ndĩ wĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩmotho karĩ ka mweri ũmwe, nĩ wakĩigua ĩ. Njĩra ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmenya, we ndwanyua njohi? Niĩ ndĩmĩnyuĩte makĩria ya mĩaka 35. Wanyua nĩ ũkũnegena? Atĩ nĩ ũkũnegena, ndũkwaria ũrĩa wothe Kana ũkwenda. kũrumana? Hĩ, mũndũ nĩ arĩkĩgia wage Mũndũ mũrĩu akoragwo ahana atĩa? Mũndũ mũrĩu? Niĩ na ndingĩenda kũmũkuhĩrĩria tondũ nĩ ngereire njĩra icio. Na ndingĩenda akorwo e hakuhĩ nani. Rĩu thaa ici no ũnyue njohi? Ũũ. We. Niĩ? Niĩ njohi ndatigire ndĩ kwa mũthuri wakwa. Ona ya mwana ndũngĩnyua? Ona ya mwana ndingĩkunda ona kanini. Ndinatiga atĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka. Ndatigire kwa mũthuri wakwa. Ngĩona rĩu ndaga gũtiga njohi, nĩ anjĩtĩkĩrĩtie akĩhikia. Gatagatĩ-inĩ gakwa nake he gĩkuũ. Rĩu ngĩona niĩ no ndigire njohi. Ngĩcoka gwitũ, anyingatire akĩnjĩra ngamũguna nake tondũ mwanake aruĩire kũu 1995. Rĩu kĩũria kĩa mũico tondũ no kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria rĩ. Kwĩna andũ moigaga atĩ nĩ waragia ndeto ciaku ũtekũhitha. Nĩkĩ gĩtũmaga wende kwaria ũhoro ũcio ũtekũhitha ũkaheana ũhoro ũcio? Ndĩrakĩhitha nĩkĩ ndĩrenda kwĩ mũndũ. Mũndũ ahithaga ũndũ atĩ nĩgetha endwo ĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda nyende. Rĩu niĩ njaragia ũhoro wa ma Atĩ Ya andũ arĩa mangiuga nĩ ũraria waganu na wĩ mũtumia mũkũrũ. Ũcio nĩ thĩna wao. Ona acio maugire nĩ ndaririe waganu, ndĩramerire niĩ ndateithĩkire nĩ ũndũ wa waganu ũcio twaririe nawe gwakwa mũthenya ũrĩa wokire wa mbere. Thĩ nditeithĩkĩte. Acio a kũraihu rĩ, a Amerika rĩ, nĩ maugĩte. Ĩĩ, kana Kĩambu nĩ manjũrĩte. Ona andũ marakiuga nĩ waragia ũhoro wa ma na ndũhithaga. Ĩĩ, ona angĩ makanjĩra ĩ cũcũ wa mũhu waragia wega, nĩ wakĩigua? Koguo wĩre andũ mamenyere ndeto ciao. Rĩu rĩ, mũndũ arĩ o mũtugo wake ũmerage niĩ ndirĩ thoni tondũ nĩ nyendetie kĩrabu na huana mũkĩambu. Nĩkĩo itarĩ thoni na kaba waganu wa kwaria na kanua kũrĩ waganu wa gwĩka. Waganu wa kĩ? Wa gwĩka. Rĩu hĩndĩ ĩyo waganu wa gwĩka rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twamenyanire nawe rĩ, ndĩ ndahaica ngari ngoka gũgwetha Mũrang'a kana ngetha Kahari. Na ndikĩrĩ na mũthuri. Na nĩkĩ? Mera matige wana. We maica maku no ũrathiĩ arĩa moigaga atĩ waragia ũguo to ũtarĩ mũhonoku. Rĩu rĩ, mũndũ ahonoke gĩake. Atĩ ahonoke kĩ? Gĩake. No atigane na kĩa Jane wa Mũhu, ũmerage niĩ ndĩ mwamũre Ngũgĩ. Na matige ithako rĩu menarĩo. Ĩĩ. Kwaca mũndũ angĩrita naniĩ. Kĩrĩa no kĩroko ngũaga thĩ na mahoya na kĩremba kĩrĩa gĩtune. Mikaeli. Niĩ tũtitindaga tũkĩgiana na mũndũ. Rĩu niĩ nĩ ndamaheire marũa maria ũrĩa wothe makwaria. Githĩ ndwanjĩrire werirwo atĩ nyũmba yacinirwo tondũ njoyaga kĩrĩa athuri ene na anake ene. Andũ acio magĩrĩirwo moerwo ikinya a gĩtaro nĩgetha maheane anake acio ndoyaga kana athuri acio ndoyaga. Mangĩokire macine nyũmba mũthenya manjĩre nyina yake mũtho kana Jane wa Mũhu twacina nyũmba ĩno tondũ nĩ ũtũthũkĩirie ciana. Nĩwakĩigua? Rĩu rĩ, tũgathiĩ kũrora mwarĩ wa nyũkwa rĩ? Nau. Nawe. Niĩ kũu ndingĩthiĩ. Araugire ona ingĩkua gwakwa ndagakinya. Araugire kũ? Ĩĩ, ndĩmũhe ũhoro. Araugire atĩa? Atĩ ona ingĩkua gwakwa ndangĩkinya. Nĩũĩ kĩrĩa kĩratũma arehe thĩna? Tondũ 2000 iria ndacokire cia mũgũnda wa Ngũgĩ, kĩrĩa ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ rĩ, nĩ ciamũturire na ngĩkũra mũgũnda ũcio. Koguo kĩrĩa hakiri ciake na meciria make eciragia mũgũnda ũcio ndigũkũra. Nũ ũcio ũkũrehagĩra ndeto icio? Hĩ. Twambe tũmũthitange. Atĩ mwambe mũmũthitange. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ na kĩndũ rĩ, na no aragĩkũhe ndeto rĩ, ũngĩtindania nake wake. Nĩ ta mũndũ oke akũrume kana agũteme, ndarĩ na mũgũnda. Haya, ta nĩ tũtue ũngĩndũma gwĩ sister yaku, ũngĩndũma ndĩmwĩre atĩa tondũ nĩ ngũthiĩ kũmũrora? Niĩ ndakwĩrire wona wathiĩ Niĩ nĩ kũu rĩ. ngũthiĩ. Niĩ ndakwĩrire wona wathiĩ kwa Mary rĩ. Ndĩmwĩre atĩa? Ũmwĩre wa Mũhu arauga ũũ. Acoke mũhuko wake 28,200. Tondũ nĩ aragiririe nyendie mũgũnda, we nĩ nduĩrĩtie ngona gĩkeno gĩake. Angĩenda ngue tondũ ona nyũmba yahĩa ndokire kũmenya kana nyũmba ĩyo nĩ yahĩire, ahuanaine na mũtumia wake mũtho wakwa tondũ onake ndarĩ oka. Rĩu rĩ, ndĩmwĩre atĩa? Mbeca icio nĩ ndĩracienda. Mbeca icio akanahera kwa Hedime nĩ ũrĩa ndakwĩrĩire gwakwa. 28,200. Ndetereire riboti ũrĩa ũkũnjokeria. Wona akorwo ndakũnjokeria mbeca rĩ, ũkĩmwĩre gũtirĩ mũgũnda arona gwa ithe. Kũu augire mũgũnda nĩ wa ithe. Nĩ wa baba onani. Tondũ nĩ arũgamĩrĩre kĩrĩa Ngũgĩ mũrũ wa nyina aneo 5,000, agĩcoka akĩrũgamĩrĩrwo akĩneo 2,000. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndahutĩtie hau. Kwoguo rĩ, mũgũnda ndũngĩtũra ũtarĩ na title. Ende kana ndende. Acarie mbeca kuma 50,000. Ena ciana 7, macarie mbeca na niĩ njarie mbeca niĩ mwana wakwa tũtirĩ hamwe nake Ngũgĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũthitange gĩkuũ. Kĩrĩa thirikari ĩkona nĩ ĩkanengere Mary, ĩmũnengere na aga mbeca cia kũnjokeria hathara. Na nĩ akũnjokeria hathara ya kuma 1996 kuma ndauma kwa mũthuri. Ndũraga thiaga na ngagĩra mũgũnda ũcio ndũgathũkio nĩ ya mũrũ wa baba. Gũtikae mũndũ gũka gũthũkia. Nĩ akũndĩha ũrĩa nguga kuma 1996. Rĩu rĩu ningĩ nĩ wongerera kuma 2018 hena kĩndũ kĩngĩ ũrenda Icio kuongerera? nĩ iria ndutĩte mũhuko wakwa. Icio ingĩ ũrakĩrĩhwo gwĩka atĩa? Kũrangĩra mũgũnda. Kũrangĩra mũrakaĩ mũgũnda ũrangagĩrwo. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mũrangĩre ũyũ? Ũrĩkũ? Ũyũ. Ona akorwo ndũngĩmenya kana nĩ mũrangĩre nĩ Rĩu mwene. kũrangĩra ũrarĩhia mbeca cigana? Ti kũrangĩra ndĩrarĩhia mbeca cigana. Wona twathiĩ igoti-inĩ rĩ, tondũ nĩwe wĩna ũru, mũharo nĩwe ũthingataga gĩthaka rĩ. Gĩtaro nĩ akauga nĩ ndĩrerire mũtumia wa mũrũ wa baba tũrarĩ nake, na akanjũria andũ a Kameme tũrutanĩte nao kuma makete mũno nĩ mararigwo kũrĩa tũrutanĩte na andũ a Kameme. Aranjũria ĩka igĩrĩ na mĩtĩ kenda rĩ, kĩrĩa gĩtaro arenda ikorwo ciĩ ciao, tondũ akwĩrire ĩka ĩmwe nĩyo yakwa. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ndakwĩrire we etware kwa headman nĩgetha twarĩrie kũu cira waremera kũu tũthiĩ igoti-inĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria ngũrie nĩ atĩrĩrĩ, koguo mbeca icio ngwĩraga tũngĩgũcokeria no mũiguithanie? Niĩ ti nĩ ũgũcokeria tondũ we tiwe Mary na ti gũgũcinũra. Mary nĩwe ndĩrenda acoke mũhuko kana mwaria nake wamũnengere rĩ amenye kana nĩ ng'ombe akendia kũu kwa mũrũme kanyuĩra kana mbeca icio kana magetha na ciana ciake. Rĩu icio nĩ iria ndutĩte mũhuko wakwa na nĩ ndũgamĩrĩre nginya cibũ nĩ arũgamĩrĩre na ũrĩa wakĩndwarĩte kahuro marũa macio mahĩrĩire nyũmba. Okay, rĩu rĩ ithuĩ tũkĩte gũkũrora ũrĩa ũhana na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũka ũgatwara maũndũ marĩa, na tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria ũhoro wa ma, tondũ waragia ũhoro ũrĩa kũrĩ ũtekũhitha nĩgetha andũ makorwo mena ũhoro wa ma. Acio maugaga atĩ njaragia kĩrĩa rĩ ũndũ ndihithagĩrĩra rĩ merage atĩrĩ niĩ ndarĩ mũmaraya na mũmaraya ndakoragwo e handabu na mũtugo ndũrĩ ndawa nĩkĩo njaragia ũguo njaragia me. Wauga warĩ mũmaraya? Ĩni wa kĩrabu, mwendi wa kĩrabu akoragwo e mũmaraya na gũtirĩ ngero atangĩgera. Rĩu koguo nĩkĩo waigua ngĩkwĩra Mary angĩũka gwitũ mũciĩ nĩ gũtũteithũrana ũngĩtũteithũrana. No mũhũre? Tĩ no ndĩmũhũre nĩguo angĩngũrana. Mũgũnda ũcio arakinyĩra ndĩrirwo nĩ mũtumia wa mũrũ wa baba atĩ we ndagĩrĩirwo we matingĩmũsupport ndagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra mũgũnda. Koguo nĩ kũngenerera arangenerera tondũ niĩ ti nĩ ndendete kuma kwa James Maina. Rĩu koguo kũngenerera kũu gwake rĩ ũkorwo na riboti ĩno ya gũcokeria ngiri 28 na riboti akorwo e aware na ciana ciake kana kũrĩa kũruta mbeca. Twathiĩ igoti-inĩ rĩ niĩ ndorio nĩ igoti rĩa Murang'a rĩ kĩrĩa irĩhi rĩrĩa ngwenda rĩ nĩ akandĩha andĩhe nginya ranji ĩrĩa kĩrĩa ndĩrarĩangĩra. Nĩ akuona ũrĩa akuona. Rĩu we nawe ũrũrũ ũyũ wothe ũkoragwo ngoro-inĩ yaku na Jesũ akoragwo arĩ o thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ wa mbeca iria ndutĩte mũndũ nderĩtwo atĩ ahonoka ngũgĩ rĩ atĩ ahakwo gĩko kana agio. Koguo kũhonoka ti mũndũ kwahonoka ti kuga ũgio. Ũngĩigua mũndũ wĩna kĩremba gĩtune nĩguo ndakwĩrire ta gĩkĩ ndĩnakĩo. Ngoma ya mwĩrĩ nĩyo my sister. Yoka na mwĩrĩ mĩhũre na mwĩrĩ na waigua kwĩra ũguo tora. Nĩ agũkuonia rũkũre. No ũhũre sister yaku haro. Ahũrĩte 69 ti kũmũhũra ngũmũhũra nĩ tũhũrane nake. Mbeca icio ndĩrauga kĩrĩa ahere wabici onakorwo nĩ ũkwenda gũka ũrangĩre kana nĩ anjokeria mbeca. Kana njũke nyone mũkĩrũa. Tũtirarũa akorwo mbeca nĩ akũnjokeria rĩ. Bata rĩu twarĩria hau he thirikari rĩ mbara ndĩrĩ ũndũ yugĩte. Na nĩ mũkarekanĩra. Gũtirĩ kũrekanĩra tondũ korwo nĩ mũndũ mwega witness ciakwa cia kũrũgamĩrĩra arĩa ndakũrire mũgũnda twĩ nao maraugire korwo nĩ mwega gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ mwarĩ wa maitũ maramũsupport. Angĩaugire wamũhĩndie mũgũnda kũrĩa akona mũgũnda agũre ake na kĩrĩa akona nĩ kĩega nani ahe nĩguo kĩrĩa supporter ciakwa iranjĩra arĩa twakũrire mũgũnda. Haya, haya, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tondũ mathaa no magĩthiĩte. Ũngiuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria, ũngiuga tauga ũhoro ta cokerie ngatho arĩa magũsupportaga ũmere macokerie ngatho. Acio mandeithĩtie marĩ Amerika na Kiambu kana o mũndũ arĩ harĩa arĩ tondũ ndingĩhota kũmenya guothe nĩ ndamacokeria ngatho itarĩ gĩthimi. Mathiĩ na mbere kũndirikana nĩ tondũ ndĩrĩ o hatĩka-inĩ tondũ ndatigaria mweri ũmwe tu wa gatandatũ njoke kũrĩha nyũmba na Mary akĩnjĩrire mweri wa gatandatũ wagĩthira rĩ nyambire kwĩrĩhĩra nyũmba na ndirĩ na hinya tondũ ta rĩu ndĩna mahuti na matikĩgũrĩtwo ndiĩrĩgĩte kwendia njĩrĩgĩte gũikara hau nginya thaa 10 mũtumia anjĩrĩte nĩ agũka kũgũra mahuti no ndakĩgũrire ndokire kũgũra thara nĩ tondũ marauga nĩ ndĩrateithio nĩ andũ a Kameme nĩkĩo aregire gũka kũgũra thara. Haya, thank you. Mũtumia ũyũ araiga nĩenda gũsupport na namba yake watũmĩrwo mbeca nĩ ũkũrĩha nyũmba. Ona ingĩgĩtũmĩrwo marũa ũngĩenda nguonie marĩthiti ma Johnson Ng'ang'a rĩ. Nĩ ũrĩhĩte? Ti rĩu. Iria ndarĩhĩte kĩrĩa rĩ ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ na magana matatũ rĩ. Na ũcoke ũkĩririkane kũrika rũĩ nĩ gwĩthamba ta rũrũ rwa Kayahwe. Ũngĩkĩrika rĩ na nguo rĩ nĩ wagĩthamba. Rĩu rĩ ndwakĩndĩhĩire thitima nĩ ndagĩkũririkania hau. Na ũkĩmenyage ndĩ mũthĩni wa Ngai na mũteithia wa mũthĩni wa Ngai nĩ Ngai anyitagĩra itemi. Niĩ nĩ ngũteithĩtie. Ndũkĩndeithĩtie nĩkĩ wĩra ũcio wothe githĩ tiwe ũkĩrutĩte? Haya, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ. Mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twatũnganie nake, nona nĩ ambĩtie gũcimatũka na maica make nĩ mambĩtie kwagĩra. Twatũnganie nake agereire maũndũ maritũ mũno na thĩinĩ wa depression nĩ tondũ wa kũmenwo nĩ andũ, andũ a itũra na arata. Na njĩra ĩmwe ya kũhonia ngoro yake nĩ kũmwenda na gũikara tũkĩmwaragĩria. Nĩkĩo tũgĩikaraga tũgoka tũkamũcerera tũkahota kũhonia ngoro yake nĩgetha maũndũ make mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Kandi-inĩ gaka ũguo ũraiga nyũmba yake nĩ tũkĩmũkomborire mĩeri ĩyo tũhotete gũkombora. Rĩu mũico ũyũ nĩ tũrabatara kũmũkomborera mbeca. Nĩ wega gũikara ũkĩmwaragĩria ũkĩmwaragĩria. Na nĩ ngũheaga namba yake ya thimũ nĩyo 0700 47 42 29. 0700 47 42 29. Ũikare ũkĩmwaragĩria nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe makinyanĩra. Mũtumia ũyũ aranjanĩra ndĩmũgũrĩre ngasi. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhe ngasi ndĩmũrehere, no waranĩrie na niĩ nĩgetha tũkorwo ngĩmũkinyĩria. Na gatĩ. Na gatĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552. No rĩu thĩna waku wa mũhu watũmĩrwo mbeca ndũrĩhaga nyũmba. Nyũmba wandĩhĩra rĩ, no ngĩrĩhe nyũmba hĩndĩ ĩngĩ ngũgĩ, na rĩu ndikĩninĩte mĩeri ĩyo. Okay, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Angĩkorwo nĩ kwenda kũmũhe kĩndũ, tũkũmũtwarĩra gĩ kĩndũ, waranĩrie hamwe na niĩ kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ 0710 281 552. Tũthiĩ na mbere na kũmũsupport. Ũngĩenda kwaranĩria nake o rĩngĩ namba yake 0700 47 42 29, ũikare ũkĩaranagĩria hamwe nake na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mwathani athiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka. Thiĩ na mbere na gũtũ-support na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Handũ-inĩ ha wa mũhu ũyũ ũrũgamĩte haha, Charles Kahari ũyũ ũroya mbica, niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbara ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega.